Kumana na gucenjia gwa kalenda ya mathomo bururi-ini, magongona ma irua maratabanirio maita meri. Oguo rika riaheanirwo mweri wa kana na kuongerereka muthia-ini wa mwaka, athuri a kiama matabania igongona ringi ta riri. Gutire mundu ungi wageire kuma na nja. Muciari ni twamukania mutigetikire ciana anake guthii gutonya kuu kwambiriria kugia mwana uyu. Ithemba ni thutha wa athiguka. Hamwe na kunyua rweji, anake aya mahetwo motaro mege maine na mitugo na unduire wa Mugikuyu, meikarire miega na witikia wa dini na githomo kia mabuku. Tondu mwana gutonya guku ni tumeraga mathie na mamenye matigira athuri mwana. Na riu muthi uni kiorona mena gikeno ni undu ni moka mona ciana ina riri na turutite wira na githomo giothe kiria tungirahotire kumethera ni tumetheire. Kuringana na Karanja wa Kabiru uria niwe munagatho igongona-ini riria rihaririirio ni ndundu ya athuri athingira wa Aramati Kiambu, kuma athuri mayukia uigiririki wa kuramata mwana wa kahi ni mahotete gucokia rui mukaro. Kuma twajia kuruithia ni tuonete ugaruku munene muno wa anake aria magereire mutaratara-ini toyo tukoragwo naguo guku kwa Aramati. Tondu kwina aciari aingi muno matangihota kurehe ciana ciao igerere irua-ini riri ria Mugikuyu. Imwana itanyiheire 200 ni ciumirite thutha wa kuharirio na kuneanwo moko-ini ma aciari na kurumirira hari aria mekuhota igongona-ini ria ithemba. Hakiri uguo, athuri makienda thirikari cia kaunti kumateithia niguo kuhota kuhuthiria aciari murigo wa marihi, nao magatanaha aria mararua na kirira. Oho athuri aya makienda guikara thi mari hamwe na kuma na mutaratara na mubango wa uria irua ririthaganagio na kirira gukorwo kiri kimwe guothe bururi-ini wa Mugikuyu. Marie mugambo umwe, twarie kimwe, tubange rucio rwitu kimwe, kireyuko kina uniform nigetha ati ona njiarwa iri coka kuma hari kiria tureka umuthi iri korwo ikiaria kimwe na gigakinyira ruriri ruothe haria rwaruga. Anake aya marikia kuheo rika na mwerekera wa muturire na waciari magakundio ndeto na utaro wao, no aria onohi na thorania makiheo mukana wa kuherithia kana kuguoyohia anake aya na njira o yothe. Hindi ya tene ni anake ni mahuragwo magitagio indo cia murangano, no riu umuthi iyo ni criminal offense. No ruriri rugitherema na kwarama, kuona nao airetu arika riri onao makoretwo magikinyukithio makinya ma kuheo kirira na kunorwo hakiri niguo ruriri rutikahuke. Tumaheaga mataro ma muikarire ma muturire nigetha ona imwana citu riria cikagimara cituike cia gwetha atumia magakiona gwa kuruta atumia. Ni gutiriha igongona ria irua ria mwaka uyu, anake makinengerwo aciari ao niguo guthie kuramata rika ria ituika. Gikuyu akiuga rika na nyumba itiumagwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.